Kwa ihinda aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ makoretwo magĩteta kumana na thĩna wa barabara gũthũka ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o yao na njĩra nene kuona aingĩ ao nĩ arĩmi ĩndĩ matikoretwo makĩona baita ya ũrĩmi wao amu matihotaga kumĩria magetha mao na njĩra hũthũ. Nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno ngari cia majani ira nene ithiaga kũgĩra majani kũrĩa rũgongo nĩ ikoretwo igĩkwama na ikorwo na thĩna mũingĩ mũno ona ngari citũ tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno na cia kahũa igakorwo ikĩremera. Tũrathiaga tũkĩgũaga ũtukũ na tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno nginya ngari gũkũ irararaga njĩra, mbaũ ikararaga njĩra-inĩ nginya ona bakubĩ kahũa onako kararage njĩra. Reke njuge nĩ tũkoretwo na mahinda maritũ mũno tondũ wa mũndũ nĩ acomokaga bingo ya mbura, ũkacomoka ũte ndururu na ũkainũka hwainĩ ũte ndururu rĩrĩa kwaura mũno. Tũgathiĩ tũkĩgũaga rĩngĩ nĩ ũgwĩtirie mũthii nĩ akwĩrire no kinya ũmũrĩbe nĩwona ũgũcoka ũmondo. Kĩrĩro kĩa ihinda kĩa aikari a rĩu kĩrorete gũkinya mũthia thutha wa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa barabara ya kilomita 70 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene mwena ũyũ wa Gĩcũgũ tondũ barabara ĩno yarĩkio ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania wadi itiganĩte cia Gĩcũgũ ta Baragwi, Kabare na Karumandĩ. Atĩ rĩu no ũkaumaga Kĩanyaga ũgoka Karumandĩ nginyagia gũkũ Kamweti na Rami straight. Na rĩu bara ndĩrang'ang'ana nĩ yuma aba Kamweti ĩthiĩ nginyagia barĩa barĩa Karambi nĩgetha ona andũ aya mena aba matetheke. Ĩranyitithania Kamũgũnda na kuma ngari ya marũgongo nĩ ũndũ wa ngari iria ciumaga Kĩambatha na iria ciumaga Kamweti na iria ciumaga Kabũtĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtetheria matũra acio mothe indo citũ ikorwo igĩtũteithia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa itũra ritũ. Mĩhang'o ĩno ya waki nĩ yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a Gĩcũgũ arĩa maugĩte rĩu mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũtiga kũritũha kumana na mathĩna ma barabara na oho makauga waki ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũcenjia riri wa matũra matiganĩte o hamwe na gũtheremia biacara. Arĩmi no matanyĩte atĩ nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao ũndũ ũrĩa hau kabere ũrarĩ mũritũ. Angĩtũrĩkĩria matũra gũkũ nĩ mabingũka na andũ nĩ mabota kũbũra mbiacara. Mbiacara nĩ ciathiĩ wega cia andũ na mbiathara nĩ ciokĩra na itũra ritũ rĩrĩ rĩa Karumandĩ na Gĩcũgũ kwa jumla nĩ rĩgũkũra. Na nĩ ĩkũbingũra matũra maya maitũ tondũ gũkũ gwitũ nĩ tũkũragia marigũ, tũgakũria kahũa na cai ũkoragwo ku, ona mbaũ nĩ ciumaga gũkũ. Ũguo indo citũ nĩ ciabingũrĩrwo thoko nĩ barabara ĩno. So cai witũ ũtĩkora, kahũa gaitũ konde ta ũũ tũkoraga baragu na ithĩi 11 nĩ tũkũbota gũtwara kahũa gaitũ kũrĩa kagĩrĩire. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩtanyĩtwo kuoya kahinda ka mĩaka 3 ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a mwena ũyũ makĩhoya thirikari ĩkinyanĩrie tabarĩra ĩno hatarĩ kũmĩtiganĩria nĩguo mahote gũkũngũĩra ũhũthĩri wa kilomita ciothe 70 cia barabara matakũhutania na ndoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.